Pande yetu. Tũroka nĩ tũkenagira mũbira ũkorwo gũkũ tondũ tũkaga kĩroko thaa igĩrĩ na tũtitindaga na kũrĩa tũketha macobi ma kũnyua. Nĩ tũkaga gũkũ tũgacangiria mũbira kuma kĩroko nginya thinacara. Ũkoro ũrĩa ũrarĩ kuo mũingĩ rĩu gũtirĩ naguo. Koguo anake mokaga gũkũ kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, ona mũndũ atarĩ aranyua nginya cai tondũ mũbira ũkwambagĩrĩria thaa igĩrĩ ũkathira thaa 11. Koguo ndagĩka yakiuma gũkũ egũkorwo exhausted, ona gũtirĩ vandũ ona vamwe angĩthiĩ gũkorana na maũndũ matarĩ mega.